Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya taũni-inĩ ya Mũtomo Gatũndũ ya Mũhuro, nĩrĩo aikari mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwenda yunivasĩtĩ ya Mama Ngina yaramio, makiuga nĩ ĩrehete ũguni mũnene itũũra-inĩ rĩao harĩ ũthii wa na mbere. Ndĩkiuge. Ene mĩgũnda nĩ macoketie cira wa kũiyũkia mĩgũnda yao igoti-inĩ mweri ũmwe thutha wa tribunal ya mĩgũnda kuga ũiyũkia wa mĩgũnda yao nĩ mũgarũ na gatiba, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrehete gĩthagathago itũũra-inĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa process ĩno ya kwakwaya mũgũnda wa university nĩ wagomeirwo nĩ cira tondũ kwĩna andũ thĩinĩ wa mĩgũnda yao ĩrĩa yoetwo monire nĩ wega mage kũneana mĩgũnda yao, na tũkauga mena right ya kwaga kũneana tondũ mũndũ ndangĩgirio kũneana mũgũnda wake kana etĩkĩrio kũneana mũgũnda wake kĩa hinya. Nĩ mathire igoti-inĩ na igoti nĩ rĩambĩte kũrũgamia mĩhang'o ya ũrĩhi wa andũ arĩa metĩkĩririe mĩgũnda yao kũneana, na nĩ tũcoketie appeal thĩinĩ wa igoti rĩu. Mjumbe witũ ndakoretwo agĩtũnyita mbaru thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa university. Gĩtũmi tũtiũĩ, na no twende mũthenya ũmwe agatwĩra kĩrĩa kĩgiragia atetere university. Tondũ ta rĩrĩa president arokĩte gũkũ harĩa Rwabũra kũhingũra maĩ, ndaririe ũhoro wa university. Aikari arĩa maheanire mĩgũnda yao makoretwo metereire kũrĩhwo ciringi birioni 2.2 nĩ thirikari, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkarũgamio nĩ cira wa aikari angĩ arĩa matendaga mĩgũnda yao yoywo. Gĩkundi kĩnene gĩa aikari arĩa maheanire mĩgũnda yao kiugĩte makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire amu matirĩmaga kana gwaka mĩgũnda-inĩ yao kuma maheane taitũ cia mĩgũnda yao, rĩu makĩhoya thirikari kũhanyũkia marĩhi mao nĩguo mahote gũthama. Mĩako twakaga thĩinĩ wa cia icio rĩ, nĩ twarirwo tũtige gwaka atĩ tondũ nĩ twaneana mĩgũnda. Rĩu nyũmba icio ciakomire ũguo, mbia mũndũ abangĩte cia kũrĩkia nyũmba, nĩ wona nĩ ciaga kũrĩkia, ũkĩoya ũgĩthiĩ ũkĩigithia handũ hangĩ. Na handũ hau hangĩ waigithirie rĩ, tũtihotete kũrĩkia kana gũthiĩ tondũ mbeca nĩ ciakwamire. Mana gũtirĩ ũndũ mũndũ ahotaga gwĩka, mĩgũnda itũ yarũgamire ũguo nĩ tondũ rĩrĩ twendaga gũthama, na rĩu nĩ tũrigagwo atĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Rĩu tũroete mĩaka 2.5 tũtarĩ twarĩhwo mbeca citũ na nĩ twacainire award. Rĩrĩ cira ũhandĩtwo igoti-inĩ kũregana na itua rĩa tribunal, kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩa aikari kiugĩte nĩ kĩhothete kũneana mĩgũnda yao ya makĩria ma ĩka 10 nĩguo gũtigĩrĩra yunivasĩtĩ ya Mama Ngina nĩ yahingia maũndũ marĩa yathĩtwo kũhingia mbere ya gũtuo yunivasĩtĩ ĩrũgamĩrĩire. Na andũ angĩ mareyumĩririe gũkũ Mũtomo maraheana mĩgũnda yao ĩka 15 macokie ithenya rĩa andũ acio mararega nĩgetha ũhoro ũcio wa macira ũthire, na nĩ tũrenda gũthiĩ igoti-inĩ tũtarĩrie njanji atĩ andũ acio mararega kũneana mĩgũnda yao itiganwo nayo, andũ acio angĩ merutĩire ĩka 15 makorwo makĩmanenge makĩneana nĩgetha ma replace ũhoro ũcio. No tũrona ciana no igũka iroka na itirĩ na gwa gũikara, ũguo nĩ tũngĩenda mũno Ruto atũigue ũguo twamũthurire na kĩo, atũrĩhe mbeca citũ tũthame nĩgetha ciana cione gwa gwakĩrwo, cione gwa gũikara. Aikari a Mũtomo mathiĩte na mbere na kũũria thirikari gũtuithania ngucanio ya kwaramio kwa yunivasĩtĩ ya Mama Ngina, makiuga nĩ yunivasĩtĩ ĩrehete ũthiũ mwerũ gũkũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtomo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.